Athuri thai. Thai. Kirinyaga thai. Thai. Gemathai. Thai. Twi haha ringi nigetha twi county 48 na niyo ya diaspora. Twi guku sub county ya Stockholm, Sweden. Na ithuĩ twi haha nĩ kĩama kĩa rũrĩrĩ kĩa Kenya, na twi haha nĩ ũndũ wa kwenda bũrũri witũ, na nĩkĩo tũcemanagia na tũkenda kwaranĩria na andũ a gwitũ nĩgetha tũkohĩgania na tũgatarana, tondũ andũ macirĩte ũrĩa Mũgĩkũyũ oigire nyũmba nini ĩciraga ũtukũ. Nĩ wega andũ kwaranagĩria na nĩgetha tũkohĩgania. Ta ũrĩa mũratuona haha twĩna mũthuri, niĩ ndĩ Gĩthuku wa Mũirani, na ndĩ mũgacikũ wa mbarĩ ya Mathu, na marika merĩ ma wathani ndĩ Maina, na haha ndĩ na mũthuri tu wa bũrũri wa Munge, na nĩ mũrona Mwora wa Njũgũ na kahinda-inĩ gaka tũtirĩ nake, tondũ he cuguri onake athiĩte ya ũhoro wĩgiĩ o bũrũri witũ wa Kenya, na nĩgetha athiĩ akamenye maũndũ maigana ũna na matariĩ, nĩgetha tũcoke kũmenya nĩ strategy ĩrĩkũ ĩngĩ tũkũ-adapt nĩ ũndũ wa ũrĩa bũrũri, ũrĩa siasa cia gwitũ no maũndũ maragĩthiĩ na mbere. Ithuĩ ũmũthĩ twĩ haha nĩgetha twaranĩrie na andũ a gwitũ, na mbere tũramba gũcokeria ngatho andũ arĩa matũngaga mũkono na magatũria ciũria na magatũhe feedback, tondũ ũmũthĩ niĩ ona nĩ ciũria ngwenda gũcokia iria ngoretwo ngĩũrio, na tuonio wika nginya ona athuri angĩ tũkoragwo twĩ nao. No itanamba gũcokia ciũria rĩ, nĩ nyendaga kũririkania andũ aitũ bũrũri witũ wa Gema kũrĩa umĩte kuma the present day county ya Narok, ũgokĩra kũrĩa Kajiado County, Nakuru County, Laikipia County, nginya ũgakinya kũrĩa kwa Meru na Tharaka Nithi counties, kũrĩa andũ a gwitũ a Meru na mahakanĩte na Thamburu. Kũu nĩguo bũrũri wa Gema ũkinyĩte. Ũmũthĩ kũringana na ciũria iria tũrorĩtio nyingĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ wa BBI, tondũ kũrĩ andũ marenda kũmenya atĩ mawoni maitũ, na tũronire ũhoro ũcio ũgĩthiĩ atĩa, na ũratwarithirio atĩa, na kana ũkinyĩte ha. Mbere hĩndĩ ĩngĩ twĩrĩgĩte kũmwĩra, hĩndĩ ĩrĩa mũnene wa bũrũri kana president ũrĩa wĩho kahinda-inĩ gaka wĩtagwo Ithe wa Ngina, hĩndĩ ĩrĩa erĩgĩte gũcemania na leaders kũrĩa Sagana, nĩ twaigire nĩ BBI athiĩte soft launch, na ngwĩciria nĩ mũrakĩonire ũguo nĩguo ekire, tondũ hĩndĩ ĩyo arĩ kũigire nĩ ekwamba gũcemania na elected leaders a Mount Kenya region, na ndarakinyĩrĩra gwĩka ũguo, maragĩcoka gũthiĩ kũ-launch BBI na ministry ya interior, tondũ nĩyo arahũthĩra. Na korwo nĩ mũrarora Ithe wa Ngina arĩa moĩ kũmũmũrĩka na mamũmũrĩkĩte, Ithe wa Ngina aratha bũrũri wa Kenya through NSIS, National Intelligence kĩrĩa, na ti ũru mũndũ gwathana ũguo, korwo nayo nĩ ĩragĩ capture right ũrĩa maũndũ magĩrĩirwo gũtwarithio na ũrĩa magĩrĩire gũthiĩ. Hĩndĩ njemwe ngwendete kuona andũ a Kenya mũira njoketio na ciũria, tondũ Uhuru Muigai wa Kenyatta no akorwo mũndũ ũmwe very dangerous, tondũ kũringana na ũrĩa maũndũ aramatwarithia na ũrĩa tũronire maũndũ magĩtwarithio nginya kũrĩa Bomas, Uhuru wa Kenyatta nĩ ariganĩirwo nĩwe president wa bũrũri wa Kenya, no wanda heri ndĩmũigire ona nĩ anogete. I think andũ a Kenya na mũrore wega mũtongoria wa bũrũri thikũ ici ũrĩa ahana, na mũrore nginya body language yake na demeanor yake, I think arĩa makĩmũkuhagĩrĩria na arĩa makĩaragia nao na ministry arahũthĩra ya interior kwenda gwĩka maũndũ marĩa areka namo, mũthuri ũcio nĩ aikari othe nĩ athuri. Nĩ ndaiguire hĩndĩ ĩyo arĩ Sagana akiuga atĩ agĩthanki Njũri Njeke na kĩama kana council elders ya Gĩkũyũ na kĩ, wakorwo nĩ abirivĩte na maũndũ mau rĩ, niĩ nĩ ngũ-challenge Uhuru wa Muigai wa Kenyatta rĩ, ta thiĩ ũcemanie na athuri acio watambũrire kũrĩa Sagana ĩ, ũmorie atĩrĩrĩ na matigakũhithe, mũraigua atĩa, mũrona atĩa na mũranyona atĩa. Ndũkae kũriraga na bureaucrats acio wĩ nao, acio ndĩronire atĩ magĩthiĩ ũguo, ndĩronire Matiang'i agĩthiĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga akĩrũgamia kĩbico gũthiĩ kwĩhora ithũri kũrĩa. Mbere Matiang'i nĩ minister hard working, no arathire Kĩrĩnyaga aranjia kwĩ reduce, na twanjia kuona nginya onake harĩa rĩu through we Muigai wa Kenyatta harĩa mũthuri ũcio nake ũmũtwarithĩtie.
arathire kuga ati politician, but actually what he was doing was pure politics. Na ithe wange na wako ati ministry ya interior uria urathire ati kuhumiliate Ruto kuria Bomas, ni ndire advocate wa Ruto in the first place. On I'm not studying brief for him. No ithe wange na we na mutumia waku Margaret mutingiaga maundu rimwe muthia uguo mwe mucie na ndana iguo kimauga publicly mugacokanirio guo na rimwe na mukakwirana wega. No tutire tuona we na mutumia waku mugiuka publicly maundu mau kuonekana publicly. Uguo niguo urathire gwikithia deputy waku kuria Bomas, na ithe wange na twakwirira tugikwira gatene the moment wandamainaga Ruto wandamainaga the presidency tondu mwathurwo mwipea. So ni unanyonaga atiriri weri no we andamainaga we mwenyewe kana mwena difference ya na Ruto ri na itiagaga difference ri tondu nginya weri na ciana ithatu iria tuwiri ciana icio ciaku ithatu itie ciragio undu umwe nawe na itie ciragio undu umwe na mamu wao na gutire ciragio undu umwe na uri ungi. Ando ni madifaga even siblings ri ni makomena nginya rivalries. No ithe wange no rathire ku display bicenge ona tutari twakuona uguo tutiwe niki ona mitheko ingi wari nayo whether ona tuwe kana wari under influence because twina right ya go speculate tondu hariri nginya tondu tara warrant nginya mitheko ri we tuona waratheka mitheko ingi nginya is questionable tondu riri kiama giaku gitingithie kirwo ati kina problem we na we ni gutheka uratheka na you are the president of the Republic of Kenya wena niwe president nginya wa kiama kiu wageirwo na ukorwo we mundu very sad muthenya ucio ukigwa kiama giaku kiroka gutaroranio ni thu cianyu hare hatharani. No ithe wange na wakorwo wiciritie ati wanyitana na muru wa Jaramogi ri ati ni cushion wageire ati ni ukamigwira ta kiria. Ithe wange na ngukwira umuthi uyu wakorwo believe in karma. Baba wanyu ni atrustite Arap Moi na Arap Moi akimwira ni go protect family yaku na ni go protect nginya ciana ciaku, and he did that. Na no kio nginya thire guku hard pick agithii guku fetch kuria wari agikurehe into politics na nikio twambire guku humiliate gwitu gatundu. No ithe wange na Helson utaranite, and I think you are very poor student of political science eo wikite, because koro you are true political scientist ithe wange na ndungire behavior ugure behavior kuria Sagana no re behavior kuria Bomas. No tondu ithe wange no rigicirio ni andu agugus akuga the king is correctly, the king is all rightly, ithu na ithu tutigo spare gukwira the king you are naked. Because by the way ithe wange na nginya background yaku ya Mount Kenya region ona iraiguire na kiha kinene muno irona ndiri na mutongoria nginya na marari gukari kiki amanyitite hindi amaimiraga kumira na ithe wange na undu mwe gukuririkania ithe wange ratigania ICC utira andu mangia guthurire ona acio Mount Kenya region yorona acio rendete guthie nginya kuruta horo witu kuria ri ati ukiugaga ati tugaga ati anga mundu wakwa no wa muciiri ndaiga nyumba nini ciraga utuku na nyumba na rumwe itiumanagwo ithe wange na no ndugutuika ithe wange na through kwandamaini wa deputy tikuga ati niwe favorite na tuka no ngiatha na Kenya. Ithe wange no guo wakire mundu gwitwo Njoho gutindaga mwikite ati we no mwakite agakinya hau wakonike atumite nginya no ke turonete Njoho ati agithie nginya Kirinyaga ri ithe wange na turakuona nginya strategy ria mwena nginya no ya BBI mbere turamenya BBI irarutirwo tieria na ngicokeria ndora maraturagia ciuria ri ni ngumera BBI iraumire that's not the original BBI. Ino ni BBI irarutirwo ya kwamba kuhoreria ground tondu ground ni very hostile towards the BBI report. No ni turamenya BBI ni roka through Raila Odinga tondu we author wa BBI na nio gwaiguire makenjia kuga mathie kuhingura kuria Orange House nyumba ino marahingurire ya Lavington maraiga ithui tutikwetukania no guo kireo na ndiko drive ni parliament
kiuria tugakiuria atiriri parliament ya Kenya ri ndikidissolve ugiko tu ya ku registrate maundu ri ugiko tu ya kuhitukia maundu ri ugiko maundu marehitukagio ni andu eri ate macemania maigane handshake parliament igatuika captured ri itho wangena ugeretie ku capture ginya judiciary riu ni parliament uragerie ku capture nie nani ngukwira geria maundu mara mothe murageria na muru wa Jaramogi no gukuririkania uria urengwerire Beth Mugo kure Senate umenye revolution ni ukaa kuria ciana ciayo nie ngutigira hau na kenegetha negeri wa buru wa munge na gutwarithie hau hange thengi muno githuku wa muirani thai ruriri thai kirinyaga thai nie hamaritwa njitagwo wa buru wa munge na nindakena muno ni gukorwo ati umuthi ni twakirimana ringi uguo akikiuga Kanjura ni agithiete bururi witu wa Jamuhuri ni kuari ni turakionire ni arakinyire wega na riu ni gucokeria inywe mucie ngatho ni gukorwo ni muratu engage muno kuria social media ni na tugakorwo team itu igagikorwo ina wira muingi muno wa kumucokeria ciuria nie ngumwiro BBI no ri andu ingi ni metereire muno kuona maoni maitu na ni waria wega muno na BBI no nie I'll go direct to the points. BBI no turona ri undu wa mbere gwamba kumuririkani undu umwe Uhuru Muigai wa Kenyatta na mundu uyu gwitwo Raila Odinga magioka handshake ine matirokaga handshake ni undu wa kindu kingi. The ruling class in Kenya is in crisis. Ugo ni godreda mwambe mumenye Uhuru ndari na mundu egutigira wathani wake. Family ya Uhuru dynasty yo ni agite mundu egitigira tondu ndari ya group mundu uri agitigira utongo ucio maiyete na ithe na family yao. The same thing to Raila. Raila Re has never groomed any Luo to take over his wealth and his leadership. Doire Miguna Dario agurumo na ciana ciake ona ucio Fidel Castro na riu reke idemwire ciana cia andua eri ni ciana itangioya over ni ciana cia faki ni ciana itoi kwariria andu ona tanu ni turonire Uhuru akirehe ngina agi challenge youth ati matuike innovative ndaramenya ni ithio maimete wira de mutkaire tukauge na gatue ni ithio matinitie moko kaire tukaugatira ni ithe niwe useless no tumite ciana citu itikone mawira kaire tukaugatio ithe ni mundu wa maheni o ithio cio rakare hau atikaririe Kenyan youth and they want to profile her like she's a leader. Murio wa Kenyatta ndoi kwari aragiria githweri thimu-ine ni muyo guo ni kamundu gatoe undu ndigogeta ni kari muno nyingi ni mundu utangihota gwikira andu a Kenya undu. Uhuru Muigai Kenyatta and Raila are in crisis. Mwambe mumenye they have nobody to inherit their stolen wealth because they have not groomed anybody else. Arafu mucoke muririkaniyo matira trust Ruto tondu Ruto ni muici. Ruto is a thief and Ruto is like be what? Ni muraririkana higo ya Moi ona Moi mwenye that trust be what? Acokeirie wathani Kenyatta tondu Kenyatta no ongiahotire Uhuru no ongiahotire ku protect mali ya Moi. Ndetiguo ndanegerire be what? Na nogo murona na Kenyatta ri ndarenda kunengera Ruto tondu ni aramenya Ruto is a timondo ke trust. They don't trust Ruto. They do not trust Ruto. Na uguo niguo uhoro witu hiana. So BBI mutikaenyo ni undugi. BBI is dynasty politics. Dynasty politics. And I want to tell you, Kenyatta does not care about Kenyans. He does not care about anything else. Nikyo muno na agithie ku agithe kata muguruki. You know, this guy is sick. This guy is mentally sick. Mundu ni murwaru itha mahuri, ne njohi cio anyuaga. Mundu ni murwaru hirege liver. This is a sick president we are witnessing. Tutire tuona mundu urathekio ni uri mutoyo. No anyita. This guy taru America re ore to ku discuss it na thuri ya before tutana shoot video re. United States president o mwaka ni athiaga through evaluation. Akaroro psychologically, akaroro kana ena kiongo kiega, akaroro kana ngoro yake ni njega
Kogo na Kenyan president today, we don't know the state of the health of the president who's leading us. Maybe he's sick like Hitler. Maybe he's a sick person who needs to be institutionalized. Nikio turarigwa atiriri, uyu mundu ni kuona atonagai. Kani kerimoi, kano uturikai, kano mundu tu utarenda, kano mundu tu mugoroku, mundu utarenda kuona wathani wake ni wathani muru ni wathani wa shaitani. Na ni arerwo ni andu na ndaraigwa. This is how Kenyans should see BBI. Alafu andu ungi wake ndirenda kwira andu wa Kenya ni atiriri. BBI ino ri kana maundu macio marandikire BBI ndiri. Ni maundu mageririo bunge-ini. Did we have to waste 10 billion to make 151 pages? This BBI on a kotura ile ciana cia secondary mayangai. Ni magira umire na report ino ya BBI. Ni magira umire na report ino yothe ya BBI. Ni magira umire na report ino yothe ya maundu macio mothe. Ciana cia primary ona ni magira andikire, ciana cia 8 ni gira andikire these proposals. Rure kugerekire ni atiriri. Did we have to go and pay 10 billion Kenya shillings guthondeka kofuthi gaka turokire kulauncheru? No menye ndugiri ona report ino mararikirie ri oguo ugire ri it has been toned down. Eno tio koguo ri ni ndirenda kuonia andu Uhuru Muigai Kenyatta na Raila eno kadi mararikirie tio hena kadi egeria moko expect. It is not yet over. Kenyatta has not got what he wants. Kogo nimekugeria gushuti ege, and things are supposed to become even worse. Look how we do it as Kenyans. We as Wanjiko, tutina benefit anything. You tell me what you had to benefit from that BBI. All those other things in the whole of that report, those are just cosmetic things. Maudu magererio bugene senator ito, maudu magererio ne MPs, maudu magererio ne governors, maudu magererio ne MCAs. These are, why do we have a big government to come out with a sleazy report like the BBI? No, Horoa get a president, and we've been anticipating this thing for a very long time. They could have come clean to us and tell us, yes, we want to create a prime minister. Uhuru Muigai Kenyatta had to play, he doesn't know what is in BBI. Ruto, all the marato that he recorded, as if they did not know, at the prime minister manada we get a post here. Lumarare BBI na magadi magadodeka, another money taking institution in Bomas, makaudira taxpayers money sito, go the kododeka or rimoge, wago go article on BBI. You see, Kenyans, maudumaya ni motuage nukumwira, we need a revolution. Na riu kirekereria ri ni ndirenda kuririkania andu a Kenya atiriri, uhoro uyu huwa na atiriri. Kenya iturie hiana. Tondu Kenya ni mugunda. Kenya is land. Na mugunda uyu witu ri ni ta wewe na ika kindu 5 cia mugunda. Uge ni urenda kuhandaga waru mugunda waku. No nyingiriri urehe manager 40 managers ko manage eka icigana 5. Riu ekenjire kana ona waru icio ngihanda kana ona mimere ngihanda ri kana hote kuriha managers cio 50. Riu ni kuonania atiriri gwitu ri twina githirikari kinene kira manage kaundu kanini resources nini tanu ndironire ginya mangai. Our income 70% ithia he mishara ya nene ya Duko go 30% ri ni tutigagirwo ya development na hari 30% ici ri nicio mangauro makorago metereire no maraia besa iriko no cici maraia. So what I want Kenyans to know, we need a revolution in Kenya. Today me I want to offer that leadership. Todo Naruto is not a solution. Raila is not a solution. Musalia Mudavadi arokiri araria wegara uga atiriri araitu ati ni ara challenge ati BBI yake yari dia miario mega. Leo ne higo Musalia Mudavadi aramenya BBI ni orimo. Akalonzo Musyoka acio the watermelon Kalonzo Musyoka araugire atiriri egutuika mundu wa moko nditiko Kalonzo Musyoka araugire kamundu gaka kagege gwitwo uria Mudavadi no yo ngiuretwo uria etagwo atia this other guy oyo ahuragwo ni mutumia Etangulare. Those guys were rendered out as useless when Raila went and sold out and shook the hand of Kenyatta. Kogo Uhuru na Raila, they are taking Kenyans for a ride. Kogo mumenye uhorosio witu wa BBI ni uhoro muru. Ekedekeria hau juga kiroro manyabo. Adwacio no ginya tumeherie.
Kenyatta is a sick president. Don't forget that. We should vet him to go to a psychiatrist.